Ukone kwa gwita gũkũrũria Nano naire na ndirendo nawe Ũbatare Irangonia jamba ngurehere maitwa Yarĩire mũtitũ na kĩinũka nangu Mũnyamaria nyina ndarĩ thayo akona Tawa wakĩoka mwana ngĩikaro nĩ kwĩbanga Imbeca ndĩ nyingĩ no kwĩbanga Gũkũ nĩkuo gwĩta gũkũrũria wega Gũkũ nĩkuo gwĩta gũkũrũria Irangonia jamba ngurehere maitwa Yarĩire mũtitũ na kĩinũka nangu Mũnyamaria nyina Ngĩũhĩkeraga gatikoige Karoiga kwĩ mũndũ na ruruma Na rumwĩre atũkomaga nawe Karoiga rakerire gacũnge Tene gatonete nginya movie Rĩrĩa karanguru mũkireka Karigwo ndandiokire na ndiũĩ Rĩrĩa karanguru mũkireka Karigwo ndandiokire na ndiũĩ Gakakanyatha manyina wa Mwangi Karekatea gũkũ na tigakwa Ici thigara nĩ cia ũmwendwa Na ndinyuaga thigara gũkũ Gakakanyatha manyina wa Mwangi Karekatea gũkũ na tigakwa Ici thigara nĩ cia ũmwendwa Na ndinyuaga thigara gũkũ Mamie bukuta wanini leo ukunita Nisalimie ndadi ya kikuta Ona kera ndadi ya takuta Kana kwera ndadi ya mekuta Mabisha nora kera gasonge Kanga ngushonga niugo kahora Mabisha nora kera gasonge Kanga ngusonga niugo kahora Kakakanyatha manyina wa Mwangi Karekatea gũkũ na tigakwa Ici thigara nĩ cia ũmwendwa Na ndinyuaga thigara gũkũ Gakakanyatha manyina wa Mwangi Karekatea gũkũ na tigakwa Ici thigara nĩ cia ũmwendwa Na ndinyuaga thigara gũkũ Tũirie mwana ume gwakwa Tũire na rori thiaga mara Na nĩmboi wakwa no akwĩre Ndirĩ ndarũgamia mũhikiba Na baraona rĩrĩa ngũrara Ndereba ciugaga nĩ kũrita Gaciĩra nĩ gĩtĩo gĩa gwakwa Ndereba ciugaga nĩ kũrita Gaciĩra nĩ gĩtĩo gĩa gwakwa Gakakanyatha manyina wa Mwangi Karekatea gũkũ na tigakwa Ici thigara nĩ cia ũmwendwa Na ndinyuaga thigara gũkũ Gakakanyatha manyina wa Mwangi Karekatea gũkũ na tigakwa Ici thigara nĩ cia ũmwendwa Na ndinyuaga thigara gũkũ
mahĩtia makwa kuma watũingata twĩna Mwangi no tũrathĩnĩkĩra kayole Mwangi gatũraga kanjũragia na ndiathire kũniĩ ngakiroki ndamenya nĩ niĩ ndekire wana gĩhiko gĩakwa magĩgĩkuo guo ndamenya nĩ niĩ ndekire wana gĩhiko gĩakwa magĩgĩkuo guo Getako karo gazima Rika nilitwa zima kana zima ni kuo gwake Ano litwa lia usani Litwa lia usani No kururia Wakwa Okay John T. Susie Boy Either Mwangi ndoiga nyinerwe Kororo ngwere mapole sana Nĩnjũĩ ngoro yaku nginyomo Nĩtũire na maturo maingĩ Na mũtumia ndiabatie gwĩka Gĩko kĩu ndekorire ngĩka Mwĩrĩ kũhiũa no ũtũme wĩke ũndũ wĩrirage thutha Mwĩrĩ kũhiũa no ũtũme wĩke ũndũ wĩrirage thutha Ithe wa Mwangi sorry baby niĩ nĩndĩrirĩte mahĩtia makwa kuma watũingata twĩna Mwangi no tũrathĩnĩkĩra kayole Mwangi gatũraga kanjũragia na ndiathire kũniĩ ngakiroki ndamenya nĩ niĩ ndekire wana gĩhiko gĩakwa magĩgĩkuo guo ndamenya nĩ niĩ ndekire wana gĩhiko gĩakwa magĩgĩkuo guo Rĩu taina taitha wa Mwangi Rĩu taina taitha wa Mwangi rĩu wendo itanyina wa Mwangi Rĩu taina taitha wa Mwangi rĩu Najua we nĩwe ithe wa Mwangi Rĩu njĩtire ithe wa Mwangi Koguo njũria Koguo Rĩu ina taitha wa Mwangi Sawa Ketue taitha wa Mwangi Mwana ume gwakwa Toire na rori thiaga mara Na nimboi wakwa no akwĩre Ndirĩ ndarũgamia mũhikiba Na faraona rĩrĩa ngũrara Ndereba ciugaga nĩ kũrita Ngaciĩra nĩ gĩtĩo gĩa gwakwa Wagura oigaga nĩ kũrita Ngamwĩra nĩ gĩtĩo gĩa gwakwa Ithe wa Mwangi sorry baby niĩ nĩndĩrirĩte mahĩtia makwa kuma watũingata twĩna Mwangi no tũrathĩnĩkĩra kayole Mwangi gatũraga kanjũragia na ndiathire kũniĩ ngakiroki ndamenya nĩ niĩ ndekire wana gĩhiko gĩakwa magĩgĩkuo guo ndamenya nĩ niĩ ndekire wana gĩhiko gĩakwa magĩgĩkuo guo Tunasonga tusongete Oiganĩra Ũrathiĩte nyina wa Mwangi Taitha wa Mwangi ũgekora nyina wa Mwangi Nĩndũ anjĩra ndĩtua hamwe Nau angĩwecokera Ĩni ndauga sorry Ũreka ndio ũgĩcokuga sorry Rafu Roige Arũgetagwo Zimmerman Boss Lady Reserese Ngeithĩria ya gĩkama Getagwo karo gazima Rĩrĩa ũkaneneha ũgathiĩ koga kana ũgatuĩka gĩa Nĩhana ta ingĩneneha Eni wĩtagwo karo gĩa zima Ndĩ na mwĩhoko Ingũkiragwo Ngai ta maithori ndarikĩria ciugo Cucu anjĩrĩte rĩrĩa ngahikana ngĩe mũthuri ndikanenda itherũ na rũmĩangĩ ndiretĩkia atĩ nĩ niĩ ndũmĩte iconokoma kĩoneke gwitũ Zoia baba na polisi yake nanyita ndehũndũrĩra gwitũ Zoia baba na polisi yake nanyita ndehũndũrĩra gwitũ Ithe wa Mwangi sorry baby niĩ nĩndĩrirĩte mahĩtia makwa kuma watũingata twĩna Mwangi no tũrathĩnĩkĩra kayole Mwangi gatũraga kanjũragia na ndiathire kũniĩ ngakiroki ndamenya nĩ niĩ ndekire wana gĩhiko gĩakwa magĩgĩkuo guo ndamenya nĩ niĩ ndekire
ndakire wana gĩko gĩakwa magĩgĩkua guo. Juja Road. Wetagwo mwago wa Friday thĩinĩ wa Gũkena FM Rwĩmboto. Twĩ live on Facebook kũrĩa kwa Gũkena FM Kenya. Na kũrĩa kwa Wambura wa Gĩthũi 254. Saitani newe watumire thi gereria mwĩrĩ njaga gĩtĩo. Saitani newe watumire thi gereria mwĩrĩ njaga gĩtĩo. Ithe wa Mwangi sorry baby niĩ nĩndĩrirĩte mahĩtia makwa kuma watũingata twĩna Mwangi no tũrathĩnĩkĩra kayone. Mwangi gatũra gakatũragia na ndiathire kũ niĩ ngakiroki namenya nĩ niĩ ndakire wana gĩko gĩakwa magĩgĩkua guo. Namenya nĩ niĩ ndakire wana gĩko gĩakwa magĩgĩkua guo. Koguo nĩ muonaga kĩo gitũ by the way. Ndwĩciragia mũtionaga nĩkĩo mumaga nja. No nĩ weka wega nĩ gũtwĩra ma. Ti andũ othe ndaugĩra. Waugĩra andũ othe. Aca niĩ ndauga hakwa. Sorry. Wacubua kĩinĩra-inĩ iria arũme othe ainĩte hake. Ainĩte hake. Na ndĩracokirie hakwa. Andũ acoke oiga atĩ ndũtirarega wĩ provider. O rĩu rĩ, gwaka mũgima aca. Wangushara. Ni wanyonera mũirĩtu mũthaka mwerũ mũhoreri. Mũirĩtu tarĩ inegene ũmbĩtwo Ngai akĩendaga. Nĩndaigua nĩonwo gĩkomba na nĩohete gĩtambaya na nguo ya madoadoa na iratũ cia raba. Mũirĩtu mwega mũno na mumandũ mũno na mwendi ageni. Nĩahetwo rwagathũkio kĩongo akona wega no athiĩ. Arĩa othe ũngĩkorwo rĩ marakara reke marikĩre. Ndũgecirie wĩke ũru macicoko mũciĩ. Ndũgecirie wĩke ũru macicoko mũciĩ. Nĩthiĩte ciothe ngamucaria na ndinamuona. Ngambĩrĩria ya mũgithi ngakoro ciono hĩndĩ wathiĩ. Ngathiĩ nginya Nyamakĩma ndĩmũrore mbathi-inĩ cia gwitũ. Ndero hau ndakinyĩte maithori maitĩka. Mũirĩtu mwega mũno na mumandũ mũno na mwendi ageni. Nĩahetwo rwagathũkio kĩongo akona wega no athiĩ. Harĩa othe ũngĩkorwo rĩ marakara reke maringĩre. Ndũgecirie wĩke ũru macicoko mũciĩ. Ndũgecirie wĩke ũru mwendwa coko mũciĩ.
Ndogagithie nayo kigeragia munyaka waku kuria kwa star 274 hash. Ona murugi chokano kazi mai kunengagiriria rwimbo. Endelea kujaribu bahati yako. Indo ciothe niwe waciumbire, iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria, nĩcio heanaga, ti kĩheo kĩa andũ kana kũhĩga, imahete indo muoyo na kawego kanini nĩ kaiganu, gũceranagĩra ramaki. Jugona Resi Daitas Irongo Morgeto Patrick Leon Patrick Kaylan Ituthiũrũrũkĩirio nĩ mĩtino ritha cia Ngai tũgĩtagĩra ona indo ciaku no cikũnine nĩ Ngai mwene ũcihoreragia ũcio mũrata mũranyitana no gũkĩa kĩũndũ riganĩre nĩ kũrĩ ũiguaga mũrata agacoka nyũmba kehingĩra nĩ beba ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria nĩciakena nĩwe ũheanaga ti kĩheo gĩaku kana kũhĩga ikũhete indo muoyo na mbia kawe kanini nĩ kaiganu mũceranagĩre na thamaki. Mwana wa marano kuhana ati Reithayo Twina karoga nzima muthenya wa gukena FM Rwimbo Top Ikuma gũciarwo nginya kũigana arata nĩingĩ mũno ndanagĩa angĩndionaga ta tũkoranwo ndonaga tarĩ o makang'una nĩ kũrĩ o ndathũire na ngoro ũmũthĩ nĩo manyitĩrĩire ingĩmarora maitho nĩ thoni gũtirĩ mũndũ ũtangĩkũguna nĩ beba ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria nĩciakena nĩwe ũheanaga ti kĩheo gĩaku kana kũhĩga ikũhete indo muoyo na mbia kawego kanini nĩ kaiganu gũceranagĩre na thamaki. Susie Band Wagithio nĩ Resi nĩ mũndũ Kandi mũndũ nĩagũkũhingũra nĩguo aragia ng'ara nĩoke tũkĩcani mũgũcemania nake na nĩ rĩu harĩ we nĩarĩte nĩetĩkĩrĩte irio wakwa wĩ thĩinĩ inya aikũ Kajo Sagi, asante sana na unajua kugeithia mũrũgeto Karo Gazima Kajo asalimike sana na wagithio nĩ nyina Maya Nimesalimika mama Maya kũrĩa Gĩkũyũ Naguo mũinĩre Kĩomboyo kiri atĩa wenda ũmwĩre wagura ndũkamene mwanake wamwona hakuhĩ na mwarĩguo kana wamwona ũkoima ithanoa amba oĩ indo matarage kabo ciorona no kamũmenya na nĩ ũĩ kũrĩa ũngĩmũruta nĩ kũrĩ monanaga na thiri macũngĩrĩro kanjia kwĩrira nĩ beba ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria nĩciakena nĩwe ũheanaga ti kĩheo gĩaku kana kũhĩga ikũhete indo muoyo na mbia
kahigo kanini nĩ kaiganu ũceranagĩre na gacima. Nĩ ũkũringana na mĩaka ĩigana? Kagũcera kwĩna rika mbeca. Nĩrĩkorage mwana gĩakwa na mũhiki bara, gakorage kairĩtu gakwa na mwanake bara, no nĩ ũkaba ũcio no gakinya hau kaba ũcio ũramuona no kamenya tuonaga na thiri. Gũtirĩ kĩndũ rĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta ihĩtia rwamenya nĩ rĩrekwo kaba ũndũ ũtoĩ. Ũkararia wĩ mũciari. Aya kũria kĩũria, would you prefer kũmenya mũthuri waku ena mũndũ ũngĩ na hau nja kana ũikare ũtoĩ? Kaba menye nĩ kanyoni mũthemba angĩkorwo nĩ mũka wa kwerũ Nĩũgakinya hau kwanja ũcoke ũmũkore na mũndũ mũthaka gũgũkĩra ũmenyage rĩu haha rĩu hau no hangĩte, otherwise ndagakorwo na mũcũgĩko ũkĩa kaba korwo na mũthaka. Akiona competition Ũmenyage haha ekire aragire harĩ niĩ nĩ ta tha ndĩraiguĩrwo. Eric wa Kĩrĩnyaga no wa gwitũ aya kaĩ wĩ Mũkĩrĩnyaga? Rĩtwa rĩaku rĩa Kĩrĩnyaga nĩ rĩrĩkũ? rĩtwa rĩa Kĩrĩnyaga Gĩkũyũ rĩ, Gĩkũyũ niĩ njĩtagwo Wangura na Gĩkũyũ. Haya Karora Wangura nĩ rĩa Gĩkũyũ gĩaku gĩa Nyĩrĩ. Rehe rĩaku, rehe rĩa Zima. Teri Ya ũndũ wenda henanie nĩ andũ ũgiaga. Yani wakana rĩtwa rĩaku mĩtambo-inĩ. nĩ ũndũ wauga rĩa Kĩrĩnyaga, Kĩrĩnyaga ta kĩrĩ ikamba atĩ tuge Kaciombu. Mwendo wakwa ũiwaithĩga kaĩ mwendo wariganĩrwo matuko manĩngũrĩrĩrie ũmũthĩ na ikereka rĩa rũya fanya bidii tũikaranie tene nĩ tene thutha mwendwa nĩ mũgiano yakũhĩa kĩna mambere arĩ waithĩra tũtigagĩte tũkĩonoria mwĩhoko ũyũ wa mĩaka 10 tũkaeta maĩ mairima. Wagura rwĩmbo rũu ndwarĩ mũciare Mbolo keino. ithuĩ taugaga hingo ĩyo Harĩ waithĩra. na Gĩkonyo Karo kore cia nindo wa mĩaka ĩigana. 28 Nĩũrie kĩũka Thika Road gũtiarĩ. We wakora Thika Road ĩ hau. gũkora ti thĩna nokorwo ndĩrarĩ o gĩcagi Ũgĩtigane na irio. Thika Road we ndũnoka na mau road ĩno yakwa ya Nyĩrĩ. noka na expressway. Basi ũcoke uge. Tigana icue. Ya thuri. Ona twĩhurũkĩire haha rĩ. Mwendwa wakwa taririkana waithĩra tũtanakĩendana twarĩ mwene na niĩ ndiakĩrĩ twatũire ta maĩ mairima twendana gũyũgĩkĩtĩra wairigima na waithiũrũra rĩu ihinda rĩu nĩ ikinyu tũikaranie ta thĩna ikinya arĩ waithĩra tũtigagĩte tũkĩonoria mwĩhoko ũyũ wa mĩaka 10 tũkagweta maĩ mairima. Mwaniki wa Hana Ani Njũgũna Salimike Ani Njũgũna tagwo Ngatha yarĩ mũrũ aya Ngatha yani arĩa ũramamenya nĩ ũramera magaithĩke nwa yangi ũkũge nĩ me ũmũthĩ uma mũtĩ wa kũhanda mũthenya wa kũhanda mĩtĩ makahande nĩ marĩkĩtie wamarwa iria irĩkaga rĩ ndiramenya no amũria nĩ Gĩkonyo worio ũhoro aka andũ mahandĩte mĩtĩ igana rĩu mũndũ gĩtwo wamarwa iria irĩkaga arauga wake akũhanda ũtukũ ariũka ĩkoragwo gũtatukaga arahanda kwene ũguo ndarigwo karĩ mũgũnda we nĩ arathiĩ kũiya kana araiya mbegũ ciene tokorwo ahande gwake kana araiya mĩtĩ ĩrĩa yahandwo akũra ĩrĩa mĩhande. Haya
taririkana waithira tutanakiendana ndwari mwene na nie ndiamuri twatoire ta mbogo mwituria twenda no kiuga nituonana wairigimana waithiurura rewinda naryo ni ikinyu tuikaranie ta thina ikinya are waithira tutigageita tukionoria mwihoko uyu wa miaka 10 ndukawe ta mai mairima. Miaka 10 ndukawe ta mai mairima nane wakiumire cukuru nginya wira ni wandikirwo ni ndege kana ni mugithi wetereire kana ni meri waithira igwa kaiyoro tukururia igwa mwana wene kururia igwa mwana wene gwikira ngineia no nginya igwa mwana wene gucikithia menyanire kamukawaine kundu andikitwo mwena wa Livalori indiria ndathie au kamukawaine nindakenagio ni service ya Suzi na ndiomenyaga ari undu anjeciragia no githina kiatuiria njihitagira ikene wa mami ndagutuma gwi switi uthio muiguithio cio ndwari wendi wakwa nikuwaita kutwaita kirwo tukirwo narua tukiondurathira tumenyerana ihinda ria mieri 3 tukianjĩrĩria kũinũkanagia nake na maita maingĩ agĩra mbĩa oiga nĩ Ngai gwa kũheo ti kũingĩ rũtende rũrĩ nja ndũrĩ mwĩthemere naguo mũtino rutaga mũndũ rĩrĩ maĩcuiti nĩ athaithĩte tũinũkanie niĩ ngĩmũkararia nduga ndigwathwo nĩ arũme ikene wa mami ndagũtũma gwĩ cuiti ũthiũ mũiguithio ũcio ndwarĩ wendi wakwa nĩkũwaĩta gũtwaĩta kĩrwo tũkĩrwo narua tũkĩondũrathira Tuimĩte taũni thaa ithano cia ũtukũ nĩgũthiĩ rĩu tũrorete Yaziba kana nginya arĩa ndacukagĩra mandereba kĩrwo atũnyie ngari gĩthaka gĩthaka-inĩ twerirwo tũrute nguo o mũndũ acomoke na thuti ya Ngai tũkĩrwo tukamatane mbilimbili makanjoroka hĩmbĩirie ngĩigua ta ngũkua ikene wa mami ndagũtũma gwĩ cuiti ũthiũ mũiguithio ũcio ndwarĩ wendi wakwa nĩkũwaĩta gũtwaĩta kirwo tũkĩrwo narua tũkĩondũrathira
taguo ona tho yaku mere må rå gä two karo gacima ge gå kå no wä re thå yaku ä å kethikä ria karo gacima athina rä må rwa ndemano by the way tũmĩre hectare ũria atĩrĩrĩ ũgathiĩ gũcera kwao rĩ Gaturi ndũkarie ũru ũkĩmenyaga mũndũ wĩtwo Gathee wa Njeri nĩarathikĩrĩria nĩ mheshimiwa wa Gaturi kũrĩ Gaturi koro nginya niĩ kau kangĩ nĩ gake ka nyũngũ Makayo no gutuma karatuma no karatuma kuo by the way no abatara kuihura kana kago ba guthondekere nguo ina indo extra ethe kiria kuongerera
wetha kiria nguona ũnyihĩirwo akongerera. Sire nagu. Mama ya mau. Ona wĩna ũkunderu ũraihu. Ndigura. Extra. Ona wĩna ũkunderu wa hips. Nguraga excel. Ndugakore cia kũrarĩrĩria. Nĩ kwenda uga kĩrĩa arona kwĩna ũkunderu. Ona mbicia cirĩ. Kũrĩ rĩa tũraga ekĩra mbicia cia Photoshop cia mũtungu. Ndũrĩ mũhĩnju kũrĩ rĩa mbicia ciarĩ mũhĩnju. Ndonaga. Tũraga ekĩraga mbicia. Koguo harĩ ona mwĩhoko ii. Koguo hena mwĩhoko. Na niĩ kana thaa ici nĩ gũthukua thukuire kana nĩ nguo. Korwo nĩ athire bundi ũngĩ. Agurare Kenya mbetu-inĩ. No kũũria. Mũhũrĩre thimũ. Oka nĩ ngamũũria. Margaret Muthoni. Marĩ na thayũ mũingĩ
mucere. Okay. Ikwenda ati mucere. Ule teku. Olu Julia kiriri. Nigetha menya uma gwaku ri ukana ki. Undu ale kwene. Kumenya ati ndi kwanyu. Kana mami. Yeah. Kumenya ndi kikwate riu ndi kwanyu na kinya mabu wa ndi muri. Kana mami koiwe. Ona ukiagigitana. Andu kanitha-ini maciĩtaga pastor mami. Ĩyo nĩ kanitha-inĩ. Na nĩ kũrĩ mami mũkũrũ. Ndagũtwara kuo mami wakwa. Kũmenya nakĩ? Ndũkũigua. Kĩ? Akĩaria taki. Ũkwaria Kĩrĩnyaga na akĩaria Kĩrĩnyaga. Koguo rĩ. Koguo ũrenda gũcambia gwitũ no gwitũ nĩ kwa mũti kũraga mĩcege. Kũraga mĩcere, mĩcege. Mĩcege. Rĩngĩce biũ. Harĩa warega kwendia mũcere nĩkĩ wendagio gũkũma. Warega kwendia mũcere nĩkĩ. Na wakĩrĩ naguo kuma direct from the farm. Kĩndũ kĩuta mũndũ kũmenyeka past yake. Wakwendagia kĩ? Uthi. Etagwo Karo Gazima nĩko kĩhana ũguo kararũria mũtambo-inĩ wa Gũkena FM Rwĩmbo Top. Mwana kũrathimwo na mũgambo na kĩheo. Na tũgakĩmũhoyagĩra Mwathani wake mũririkana nĩgetha amũhe hips cia kũinia narĩ. Na nĩ combination yo yothe rĩ. Mũndũ wa ngita tũkũnengere microphone ũhoithĩrie ũkahoerere raini. Mwathani we ũheanaga hips. Mwana ũyũ wamũimbire hips nĩkĩ? Ole Mwathani akona gĩtũmi kĩa kũimbia tondũ gĩtũgiaga. Kama ũguo rĩ. No magũithikĩrĩrie tondũ matiranyona. Mere moke tuonane. Tateithia andũ a kamera. Tateithia andũ a kamera kũmonia kĩrĩa tũrahoya. Na mazumĩra hips mone nĩkĩ tũraria twĩkũhoera. Hana 11. Aya, anyway. Tutie na ubaya wewe. Unajua mimi sina ubaya. Sijui. Hujui. Ekũhũragia ndĩrĩ akũhunjia bũrũri-inĩ. Onie thũ ciakwa ũhũthũ waku. Nĩwe no sawa. Rĩu ciaku ti ũndũ ũngĩ ũkwanjia kuona kanera yugaga wega ta wega. Ũrokire. Mbica ya mũini ũmwe kũrehwo kĩng'ang'a-inĩ. Timothy.
gakeo ona kuereria gutiri agekaboka kaisi gogakwa kandiragira narua tondu na tura thuthanio tandira yakira tu ciaria kopiurete riu ni manjikeirie mo maraigire ona mwana ni aciaragwo na gakua ona mitugo iria marikia nayo yango ona ingikeirio ngorwo kwina ng'aragu itingiruma riu ni ndoka ipiurite tucokanwo na ciana citu nawe cokio rũri-inĩ rwakwa tondu marikio ũrĩa watũmĩte umegwa ndĩroragire nyũngũ ndĩroiga wendo wake okuoguo urenda kuruga mpesa yake ina mbia enda guikiria na rauga no mwaka uthake rwimbo rwa riri rwa Joyce wa mama na ndari kuraihu na ithuĩ etagwo namba ĩno yuyu haha koguo cheza kama wewe na at least ici nĩ mũrĩhe ici nĩ mũrĩhe andũ matirathaka nayo ng'ori tuinuke ega ithano aria 5 minutes Cioingi tigana cio wacikorwo hau no gucitigoha cioingi ninya photo session kana wena thiro wa Joyce wa mama ndukoimeko na no ira iyo ndigirigano kagerie Once
mokeo de la tamaigoya, queriendo ganar, que nadie le tomarida, no te va a dar dilio, te le voy de nuevo rogi. Kiri na matigere kemwe ona ni athire kwenda ukwe etagwo auga Caron Cheze ageragia gutumia onero waku muthakire rwaku tegeragia gutumia uhige na rwaku etagwo Kanju ugacagika twende geragia gutumia ona mwene rwimbo na wega no nginya tusete mwenderia guoya mutige cenjie ini atia mwitutangire haha sawa cenjia iki kema cenjia iki arege sigo kimoraina mathaa maku ni mathirire sawa tukionanira kinyumba oke kinyumba wewe Sajo wajolo wako kirinyaga tukutane kinyumba Otabaini wangu Kena FM Rebo Top Tuma na Murugeto Karo Gazima Dukimaregithio ura maregithagia nigetha mamenya ni twarikia Mama badilisha meseji zako nimezipokea salimika sana uranzera neonyonaga kirabu inegeina na kamekaisha uranzera neonyonaga wagokena geina na kamekaisha ningiombeka ningiombeka nikarodoiga ningiombeka
ndũngĩũmbĩka heana namba ya thimũ inoke heana namba inoke 1 2 kama taka aiko ndũrombĩka rĩ heana namba inoke kwĩna kĩũmbani handũ ndũrĩguo wecia Sanjũ toko agwĩciragia ena mwĩhoko nĩ tũkuonanĩra kĩnyũmba ũcoka rĩu ningĩ nĩ wamũraga ngoro he andũ rĩu mekugaga waheana namba mũndũ nĩ akũgeragia gwetha mbũthĩ rĩu nĩ rwĩmbo ndaina oh sawa so she can be created you have the strength to create era namba yaku kaidi namba ya thimũ ya wĩra nĩ 07 tũmakotwe nĩ ya wĩra tũkũthĩra ũrĩa tũkwenda sawa nĩ atĩa inange tie twendagĩria guoya ũndũ wa mbere nĩ ũnjũrie ũrĩhagia atĩa twathiĩ kuga atĩ wĩ mũhiku imwe karengo mita-inĩ namba ya wĩra kana ya M-Pesa kana ya ngeithi nĩ 0742 981 801 cokera 0742 981 801 cokera 0742 981 801 aya ĩkũnenda-inĩ andũ mangĩkuona atĩa Karo Gazima handles ciothe kuma YouTube, YouTube, TikTok Karo Gazima gĩcagi no Karo Gazima gĩcagi manjĩtaga nyina Brighton aya haya rĩu rĩ ũyũ tũmwĩtaga ũyũ wa ngita tũmwĩtaga atĩa tagwo Maxolo tũmandũ Maxolo Maxolo aya thegio mũno makĩria Maxolo ũyũ nake wĩna rendi tagwo Kanjoro pianist nĩ jesi yakwa ya wĩra yes atina mũthuri wakwa ndirĩ no anga gũkĩgĩa anga makĩru korio no anga magũkĩrehe o tũkĩruta na ndũrĩ mũhiku nao matihikanĩtie ona inyuĩ mwĩna rĩ ndiũĩ ona inyuĩ mwĩna rĩ gĩkonyo andũ amena rĩ aya anyway nyina wega mũtambo-inĩ wa gũkena FM Rwĩmbo Top nĩ ũkanjĩta wagura wa Gĩthũi like it kĩmwana nĩ kĩrĩa kĩa mũnene na gũtirĩ ũndũ ũngĩtiga gũkĩhinga kũrĩa gwa star 274 hash na ũrĩa ũgũkora gĩtũhingira kũrĩa gwa star 274 kama kawa nĩ kwa gwĩta gũkũrũria wega gũkũ nĩ kwa gwĩta gũkũrũria Nguonia jamba ngũrehere maitwa yarĩire mũtitũ na kĩinũka nangu mũnyamaria nyina ndarĩ thayo akona tawa wakĩo kaho